Good morning. Morning. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good evening. According to your time zone, muriega. Mwathani arogocwo. Thank you muno nĩ twacokereria muthenya wa umuthi na ngucokerie ngatho we muroreri wa KTG official kuretwo wa kirathimo kuri ithuĩ na ta uria ngwiraga ino ni family ya magegania na Ngai kuhoera Ngai aroguturia wega na arokuhe hinya na ni thank you ni tondu wa gutwirorera au twekira video ugetikira kwirorera tugakorwo tukimenya tutiri aiki na muthenya wa umuthi ni ndagiuka no itanambiriria video no gwenda okuga maundu meritu ndagukuririkania uhoro wa dina itu iria gakorwo mweri 14 mweri wetandatu ni next month tugakorwo o haria tuthiaga na guririkania rita riri turaugire ni dina ya atumia othe whether you are married or you are single or you're widowed ni dina itu ithuothe. It is going to be an entrepreneuring dinner or something like ni tukwenda andu atumia matuike empowered. When you empower a woman, you empower the whole nation, you empower the church, you empower the family, and you empower the world when you empower a woman, because mutumia umuheaga mbegu agakurehera magetha na nikio ndirenda muke turi ithuothe nigetha tumenye maundu maria twagirwo ni gwika hiwi hau twambiririe biashara ikigwa hiwi hau no atwikire discouraged ni maundu ma biashara ni yaguire nduire ni atweguthie wina bia nduri na idea wina idea nduri na bia ya uri ongika. Come, let us talk together, reke tukuranie meciria nigetha tugicoke tukimenye tuguikara atia. Ndamuririkanirie dress code igakorwo yellow and a touch of black na kuri hano ciringi 500 tu. Just imagine 500 tu. Ndigwiciria wina kigwatio muthenya wa umuthi gia kuga ati ndugakorwo wi hamwe na ithuĩ itikira guka nigetha tugikuranie ta atumia na marihi ni ciringi 500 na aria murathi mukiuragia tugwikira mbia ku ni thimu-ini yakwa na koguo mutikae kumaka inyuĩ wira wanyu no guka mugoka na mugoka tene nigetha tugikorwo na ihinda riega ria gukiaraniria one on one. Njoke nguririkania we wina mwana ugienda mwana ucio athie gaf kana mwana ugienda aume wira guku bururi-ini athie karute wira itikira kwaraniria nani tondu ni muiguite ngitangatha muno uhoro wa stano na stano ni ukunjikia kanyamu mwana witu tondu ni gutangathire muno no ndukindekagia mundu wako Ngai arokurathima na agigwike wega na ni thank you tondu wa wira uria munene urutaga wa kuruta ciana citu guku citige gugikwira guku ni depression kana citige kuingira njohi-ini mathie magakiruta wira makigire na kindu kiao na kwina mawira twina muthenya wa umuthi kuria mwena wa Turkey ungikorwo na mwana kana we mwene we were between 22 years and 50 years no ugie na opportunity ya guthie gukiruta wira mwena wa Turkey na ugienda gukiaraniria nani no ukiaraniria nani nguhe details na wira uyu ni mwega na mwina mushara mwega muno na oho waruta mbeca ciaku urathie o wiki ithatu tu just 3 weeks to a maximum of a month maundu maku magikorwo makiri mega ugagikorwo ugithie gukiruta wira na ni wega tondu Kenyans turi erutiri wira na kuria twathie tutigutaraga riu rekei turute ciana citu guku ikarute mawira na undu ucio ukiri mwega na wagukigocerwo Ngai. Ungienda kwaraniria nani kana ni kuri andu maranjuria wabici yiku namba tuhe na ndiramwira ndikwenda kuheana namba tondu wa uria tuiguite andu ni matunyangitwo andu ni mekitwo o yundu we cia gugituma magiturwo ngoro ciao na handu ha maundu macio mothe ukanie ni gukunyita guoko nie mwene ngutware wabici ndigirire ni waingira thiini wa system koguo ndugukorwo wina thina na gutiri mbeca ciaku cikura. I want to be responsible with every coin mundu ekunjihokera tondu kwenda uthio tunywa uge ati ndironire gwa KTG official kitinya aratutangathira indo itari genuine kana indo itari riru asha njitikiria ngunyite guoko nikio itaraheana namba na nikio itaraheana nginya namba cia stano na aria mokite tondu ni tuonete andu mokite. We have a couple of people who mokite tukamatwara magathie through the process amwe ni kwihariria marehariria mathie visa ciao ni iraumire aria angi
no gweterera metereire na undu ucio kiri mwega tiga gwitigira no ndaguthaitha no gunyitire guoko nigetha ritwa riakwa ndikwenda rithukire mitambo-ini na ndikwenda mundu akauga ndonire gwa Kijiji official mbeca ciakwa cikiura. Allow me to be responsible na undu ucio ukiri mwega. Muthenya wa umuthi ni gwenda kumunyita ugeni ringi tukiambiriria video ino ni tuoka na hindi ria tukahingo ciothe na mugeni uria twinake muthenya wa umuthi ni tumaga twina kindu na tumaga tuthomete maundu maingi muno ni aratutariirie haha ati kwirira no kuo kweheragia ituiro ria Ngai na tugucokerere mwathani na tukionete hindi ria twiririte even as a nation tukaririra Ngai tukamukaira na tukamuthaitha ni atuigwiriire tha tondu wathie giti-ini gia tha kia Ngai ndutigagwo oguo. Karibu sana kuma ritwambiriria video ino na muthenya wa umuthi twina Bishop Shama in the house nigetha tukiarie maundu maigana na matiganite nigetha tukimenye uria Ngai witu egukienda. Ndamunyita ugeni kuma riu nginya hindi ria turikirikia. Wala. Yoka katusie. Yoka katusie. Mundu araikara ika singu na kwire ati mudimu acie na ugathi oguo kauma thutha ugathi maundu meri no moneke thiini wa karibu sana Bishop. Yes. Na ni ndakena ni gukuona uhindi ingi na thank you tondu hindi ria yothe twagwita ni witikiraga guka na ndututigaga oguo. Yes. Ututigaga turi na undu ungi mweru ni uraturirikanirie haha uhoro wa kuhera mehia maitu. Kuhera ni kweheragia itua ria Ngai na no tuonete uria Ngai ekite tondu ona gwakorwo ibura ti thiru ni thiete nyihite ti uria irari na guoya muingi tondu Ngai athaithwo ni athaithikaga na tugakena muno tondu bururi witu wa Kenya Ngai aria tondu uria atwendete na njira nene muno. Ngai aria ni tuiguaga na tugathikiriria na tukenyihia tukahera. Amen. Na muthenya umuthi ndakunyita ugeni guku gwitu na ona umuthi ndina ma tutirio kindu tungiaga ya kuinuka nakio. Karibu sana. Ngai ni mutheru na Ngai ni mwega na ndenda nduma na ne twaririe tukiuga ugietha ri ugietha riu andu aria me utongoria-ini ri tondu uthamaki ni uka no gathira matiga take advantage ya ruo ruria andu marahitukira. Ni ndirarorire miario iraragio ni president witu his excellency Ruto arauga kinyia mukuru kwa jenga physically andu matigeke sarakasi bururi we na andu ingi muno me unugu wa bi urona mundu ucio mukiaria nake araria Gikuyu no mugitigana ri kumbe ni nugu Rigwa ukero we don't entertain money business but nugu amau nugu egecera gwaku ndwende gikarira giti ikaragira metha na hindi ciothe ekoragwo mischievous ni kuga ne kaundu iragucorera iri weri njagwo gukuinamania na weri ureciria ni guest urehire gwaku nyumba cia kando icoke aje gwika acrobat ndeciritie kuiga kanugu tapete ni kurita kunene kuu ungiona uria utari wona tunginyona na kai mwena meciria mamwe na Mahinda also felt the same. Yes. Kanugu ugature-ini wega ni gature-ini kaga tunginyona na guku twi muicie tuigitwo na ni tuega tukua nginya tuondo tugathi thoko tukagura tugacoka tugoka cia goko inyuete bangi kari amira mauti-ini ikararania na nyoka riu tingiko ci njega takoya moja maiko muregwa ku muture hari ka video ndironire nyuete nginya bangi muthaka nyuete bangi riu iticaguraga na mira we woikarira uguo gakwira we wace tari iria ciana hapa kirandi mundu kamwe ungikua icio nĩ njangiri ware gwaku ngiona rotari wa nire ciroragirwo tuko ria gwikagwo kuu mutitu ni ngigwika uria utari wona waigua as mischievous as a monkey menya ni ati tangi ni ki urathaka we atari koya ngue karoro gwe gatarura igacoka gakugutha nayo
he atongoria ndironire handu na ni ndathakire muno ndiko magweta tondu ni atongoria we mathurirwo atongoria cio marerwo methire giti matiendire natha kira kiratumire theke riu muhunjia fulani amera maruge cabaci kai marahota ni atumia ndamona maruge cabaci marare matingihota niki kaguthiaga atia riu tondu rauga ni ndirete ucio ngiuga niki matakiui baitheti andu ingi mwe kuruga cabaci haya tio ingi he muiritu ahikirio ahikari ndui amenyerete riu ni meirio rutaga wira marikia kere ri honeymoon ri muthuri wake ri tie kimwira darling please I need a cup of tea muiritu ndena idea sayuruga gwate no ni onaga nyina agithie riko na kahiu na nyanya na itunguru athire ikaranga chai no ikara na mundu tocio no witirie divorce immediately but again ona no wage gwitia divorce you can show her how with love no umuonie umwire cai urugagwo no agukarangire cai umuonie uri urugagwo no akorwo atoi genuinely how especially the generation that we are bringing up mwana ucio aciarirwo kwi muiritu wa wira agikura na muiritu wa wira agithie thukuru kwi muiritu wa wira hostel ni kuhurirwo mahuragirwo guo no age kumenya but there is a way you can teach that person with love ona gutuika agiru ni gukorwo arutitwo ne harito it's hard to train an old dog it's hard and muthungu augire go very hard small ne harito hanini ne harito riu thiini waku ngikorwo hikitie ti ta mundu ahikia ne ta kiugu he maundu agiru kuruga nikuo ku utua mundu we ukihika ri wathi gwika atia ni mundu me enda igiri companionship mundu me akona nda igiri aikono companionship igiagicaria mundu ungi na ndihage anjikaragi asa ni wendo ni wendo mutumia ri ahikaga ni tondu wa gutungata Rebecca kiria giatumire qualify kuhikio ni Isaka ni ngamira iria hunirie mai Isaka akiona hi ici uyu wahunia ngamira na niwe ngamira itihunaga no we wife material anogire nake ni akiri campaign ya ngamira na itinogaga ni anogire nake riu ri hunia ngamira mayo ko ni urenda muthuri tiga story nyingi hem udungi present tari we hake matatu na midira matona manioro ucoke wanjie kuhana githungu wirage God give me a God fearing man agikonga inyara gwitigira ri egurutira ku ngaiwe mwene ni agutigira there is a manner you can present yourself mwana wake agikune but no he udu conduct not my child agateceke ino na ire tu akimagete athuri no akirute airitu akimagete athuri ti tondu atene acongi no mendeke na ndakwirire he handu mandiko maugaga kwi maundu mana maininagia thi nguhete ndeto icio ngombo irite kahuna ngombo igituika muthamaki kerimo kirite gikahuna no kirugire metha-ini kihure ndore kimwira mutiri hakiri muire tu utangiendeka ka muire tu njongi ahikite nyina thekana kamwena akiri kumandiko maugaga akiri kyo gikugaga uguo na muire tu atunyite mumwandiki muka murume maundu macio ni maininagia thi uguo basically kuri andu bacongi no ndauga muiritu we no thio tangithekia mwana arire ena nyitiro aikarite aka expire gakinyagia miaka 45 na ndarona mundu ukumuhikia thina ukoragwo ari ki either ni selective either heirwo guideline tondu mundu ni akwenda akaroraga biological clock ni rathie ona waraga kuga miaka yaku the biological clock is saying nyoni njugi na to njugi nyoni ni njugi muno na ikiona nyoni ni hinyoroge nyoni no ngiona nyoni iranyitwo ni nyau iyo ni ndwaru nyoni ndiakaga gitara irigu rikuru iroraga kiongoro ikona riri ri hakuhi gutemwo nyoni ndiakaga gitara iguru wake kiongoro wa irigu ikuru iroraga kiongoro kamenya riri ria gutemwo twina arume thimbu we ndurarora nyondo na njikariro nicio woya watora kwa nyumu cie na ni mundu munogu uracaria haria angiumba ungiena ciana na ti ciaku ciana ithano ciana inya ati we nduramakoragwo mwana ti kironda
kiti kuri arume maguraga mugunda wina cira no kagura cira ugatora gwaku kaigandiro ni tutikahike kana riu urenda kuga kuhikia mutumia wina ciana itari cia kwinya ithano ta kugura mugunda wina cira na cira guo mwene ciana takiri uturi othiaga hearing na mission na ciana ti njuru ndowe cira ugatu atia kene mu ciana ti njuru ndi gutarana ndiratarana wi mwanake gukorwo ati riu guturo-ini waku renda kuigwa ta kamubugo uigagwo ni mundu kiheti ona maitho mwenye macho hambi utasama ndorarora githuri-ini ta thogithithia ni ng'ombe uge ni gute he muiritu raini ni angenirie muno arainire rwimbo muge muno arauga atiriri giki ni kiea kit ngiuma mathiko uthie macakaya mundu aumaga macakaya ukarikia na mathi mwanake turari nake ijai nake ucio ri aranjira aratuona twari na muiritu ungi handu kite muiritu ucio ri ndukinyitithania uguo ngamwira ni muiritu mwega na muiritu mugima muno ndamuria urenda waki ndenda kuhikia okay ni ukumuhota ndukamuthenie ena kana araiguire ugatiri ena kana auga kehonokio ndamura kana gatakiri koru anjira ni ndi mwana ndi kwaza gukia muthi wina ihi igakurorogwo tothi thakame yaku acio no magagota ukahurwo mbara magucoragirio guo ugikuma nyina kuri matangi kuria meku Kenya no kana guko kwa baruya kuri matangi kuria asa brother my sister tutige kugeria never try this at home ndakwira atiriri ona muiritu ndungiuma mathiko uthi macaka tari wewe muiritu ni wateirwo ucoke riu mundu roka gukuhikia arathi tangari etine center boroti ni mukunu yakwira ndire twambiririe maisha nawe no witikire ndari kindu uhurite weru wika ucoke ukamuhura na mundu how that's why atene wetu ni Ngai urari that's why I tell you you are not a desperado you get a point you say I'm not a desperado nduri wakira thikiu you see that kiareme mwana ii harema no uraja katondu riri haria ndiragutetera haku no ni wenda tuhinyiririe boy child nake ni atige kuhinyiririo tondu riri taukiti tondu njue Ngai akurathima na kahiri rwimbo ru ni rui koro wanjigua uhe kahiri na uhe muno kahiri no wende kahiri gaku gagakurehere mutumia uringitie maciaro arakwira ni wendo indu ya gujia ri mona ni mahitagia ati urona mundu ukanyitithania muiritu ina miaka 49 athi gwika atia thiini wa muci rimwe njaragia koneka de rude but this you are not that is the reality these are nuggets these are knowledge that I put to people ati toko hikiono atiriri when you mess up with your life he murata wako wetagwo Ngai atiriri nduguthiuria takataka ciothe ucoke unjire ati ni urenda ati ngukombere higo yakwa wathukirie yaku niki tengeneza yako wananga wiritu waku wananga uturo waku tondu yo hana specimen ire turora baratale kugerio kana ne ku react na maundu ma ne ku react ugacoka riria warikia kumeciri niguo roka kanitha kwihonokithia ni nyendete njeso no kaina nyimbo cia kwiroho njeso ni ndirahota kuga Jesu njeso you see how comes ati we urenda Ngai akunengere God fearing do you fear God yourself you are a man you have uriogite guku ukaruga waganite ta njoka cianda na ni urenda oh God of heaven give me a virgin akurutire ku wajo kibita God of glory God of glory ungekerora muthuri umuthekerere urigwa ati weri onako ni gukuithia kuithitie ri ndingima gwikio ndothie kwi ikonia uraria miario teo nawe already witangi we witangi
Ndikigira karabati weri iria wenjete ri ona kwata ti karabati ni kware ri watika beno ena definition ni karabati we ni kware wenjete ndirigithia na form to wena chiso uhetwo chiso ni uhuthirite kwenja kware kando wana waigua metati yutu waigua arume methemba teci mwitio na nginya gutie kindu angihota yes tinidi I'm not of that level ndiri wa level io na ngonia ona ti konia ni ibuba ikonia no unyitanyite no rutunyitanyire rinyanyi ibuba ndungi no uturire na muno andu aria wona magithunura muno makona gacigo riu ni mundu aretia ndangihikia nie ndingihikia mundu ukirite miaka 30 no yu urauga uguo ona mageko ndari makuria mbembe ndari over 50 years ni ahitukitie kiria ukorwo miaka ya gukorwo mundu mundu toju agithunura nihitukaga mundu ni expire na kindu kiuru ni kugura kindu expired urehe gwaku ndi tukia korwe mundu ni miaka ya ukorwe mundu ndwire uri mundu le mugi ni amenye uhoro ni guikio raikio hana spaghetti hiu tu wega na iguo witiire mwithundu thana kuri uri you know ni wega rimwe gwitikira zokeri turore na kungai riu twaruta andu atiriri twatuiga kuhengesha andu wendo ti utumumu ni wagirwo kuhinguria maitho wone nginya ma mwiri ona gutuika wendo ndubiragwo tondu ungikorwo ukimumunya mundu mwendogwo nake ri ukoragwo hingite maitho ti kwirwo mundu eragwo no ngi chance wone akuhinguriria maitho wagirwo kumenya mutiri hamwe cio wetagwo wendo ni uri feeling ona ugitwarithia ngari kwa cengingira namba 5 riria muikurukite uguo riu ni kuririsi urathi kuririsi ngari yo nigetha yambatirire kirima wega ukoragwo hingite maitho ungihitia wone ndwi riu turari horo wa ngari ugitwarithia ngari hegie mwe igire ithatu kinya 5 ndwi riu ni climax ya ngari riu hindi yo kiambata kirima ri nigetha uhuruke maitho mako mahingitwo nigetha bate biu cokeri vathi ini koragwo uhingite maitho na Ngai ni God is God of humor ona hidiria when you are deep in worship yes when you are deep because you have intimacy with the God Lord. Yes, you have intimacy with God ndungihinguria maitho riu na muhunjia kurugamerage andu ati hingai maitho riu kwi maundu mangi maragio na tuthitamaga ogona ugithekaga kiria kigire MC kiria kiramugia muno handu mangiteithika ndenda kumwira mwena uyu njogorobe ya mahutu ma wana yani niwe unginyitwo ni bata ucio ona ndubataraga kuria mundu ukoragwo umenyete Tia ni haria arume no muhana tari migunda muraturana guku arume muthie migunda it's sad ni ta handu hangenjirika guthie na andu Ngai kwa guthoma ni kurukiti jijo na tigwete nderetia at least basic education and wisdom mundu akarugama mbere ya andu akauga atiriri andu kuri andu tukuhe tufuraya twa white acio ne tukuhe ni andu aria mangiruta mbeca itangigweteka riu andu aya ngiriu tumamenye ni ari tukumekera tumekirire bahasha na language teo na we hau ucoke ureherwo kabahasha kau ka muthemba ucio ni kuona mundu ucio ni akunyara na mbeca taru ngwire mari ona rio gwitwo uyu mugani wa gitio handu ri kaingi tigitio wagirwo kumenyaga ukandika ngoro-ini ni mugani wa kuhuthirwo nanyita nuona andu aya twacecaga na maitho maitu kitijiju tukauga ni itonga tukamatua ni itonga Ngai ndakona njenda nao
takoragwo nĩkĩo ũrona aramenya Lazaro na marĩtwa make gĩtonga no iguĩte rĩtwa rĩake no ithuĩ nĩ tũtiagĩra andũ maũthĩ kona ici nĩ itonga na this is a bad notion atĩ no ũkorwo for example wĩna ũndũ ũrenda gũteithio kids gũtirĩ mũndũ wĩiganagia no tondũ nĩ ũrenda gũteithio no kĩhingũra WhatsApp group rĩ ũrahingũra wĩna projection ng'ania ndangĩnjagĩra kĩndũ fulani ũkamwĩkĩrĩra kĩwango tondũ ng'ania rĩ athiaga na double cab na ti yaku rĩu nĩ ũrambanjetera ngari ĩyo gũkũra ũguo rĩ ndĩakaga kũnyua ngirita 5 you argue on a platform of ignorance and poverty ngari ĩyo ĩgũthagwo ngicio nĩgetha ĩthiĩ koguo mũndũ ũcio rĩ ona ngĩhe ngiri 10 rĩ ũrandarĩra mbeca ciakwa nĩkĩ kaĩ he handũ thũkũmĩte mbeca ngacoka ngauga ici nĩcio ngahea thĩni ici nĩcio ngakũhe it is wrong na no ũkore andũ acio ũranyarara acio hũthagia andũ acio nĩo mangĩgũteithia because every penny count when you have God. Why did Jesus recognize mũtumia ũrĩa warutire kabeca karĩa karĩ kanini tondũ aya ngĩrĩ marutire na kĩndũ gĩtagwo kĩ mwĩonanio last program nĩ twagwetire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo dead works kwĩ maũndũ twĩkaga dead works wathiĩ for example maĩ mahiũ kũhe andũ acio irio ugacoka kĩrĩa ũrenda mũno tirio nĩ publicity woyo camera hatarĩ camera ndũngĩmahe let me speak it those are dead works sure those are dead works ugacoka ũkoya thĩna wa mũndũ nĩguo rĩu thĩna ũcio ũrahũthĩra nĩgetha andũ magũtongie that is dead works twĩna hũnjia twĩna ateti they specialize in dead works Taru no imagine nĩkĩhinda ta gĩkĩ kĩti jijo ngĩkũhingũrĩra WhatsApp group ngwĩre twake kanitha ndenda ũndũmĩre mbeca cia gwaka kanitha at the moment are you not sensitive nĩkĩ tũreka you are not sensitive you're not sensitive you're not sensitive kĩti jijo ndĩrahingũrire WhatsApp group mũngũrĩre ngari ya missionary you are not sensitive you're not sensitive you see that so nĩ ũru kĩti jijo gũkũrora ũguo ngonaga gũtunguha ku gũtunguhĩte ũtungu ũyũ wĩna mbia ciakwa to nĩ ngũnorithĩtie kĩgĩna kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩaku ũkaroraga kamera ũguo tondũ nĩona kamera hĩnjĩte temwe tinanĩtio maita merĩ ũkamwaga ũkona ndarĩ ũndũ angĩgũte you understand this ndũĩ tũraria twendiũkĩtie andũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari ona kwarutwo nĩ kũrĩ ndangari tondũ ndangĩhura kĩratũ na gĩtambaya kĩrĩa tuge kwarĩ gathĩ tondũ ũtũiguaga gũtingĩaga ndangari rĩ itihaka itionanagio kũrĩ ageni tũraria ũhoro wa good etiquette ya mũtũrĩre kũrĩ andũ marũgamaga mbere ya andũ no andũ aingĩ ndũĩ matihetwo kĩheo gĩa kwaria angĩaria wĩiguaga tarĩ thani ya kĩrĩa ya bata mũnene ekwĩgarũrĩte rũcinĩ aria you see that no mũndũ ũcio nĩendete kwaria mũno nĩwendete gũkorwo nginya chairman there are people you defollow he mũndũ wakuire warĩ media ndamũthikagĩrĩria mũno nĩ ũrĩa aragia gĩkũyũ kĩrikĩru na gũtara andũ ũhoro wa mũikarĩre mwega no believe me rĩrĩa twathire gwake nginya kĩoro gũtirĩ na mũndũ ũcio nĩ mũtarani woma akĩaria ũguo gĩkũyũ kĩrikĩru na akandĩka ũguo kwa mũndũ ũyũ ena mũbango onawe ũkenda kũmũthikĩrĩria nĩ mwarimũ wĩ gatũ ũhunjagĩria rũrĩrĩ no ikaraga ta ngoma nyũmba yake yo yika ĩhana tarĩ gĩthaka nĩ ta nyoka cikaraga kũ you get ashamed na nĩguo tarire andũ maikare wega yes one writer said he who that chops firewood get warmth twice he who that chops firewood get warmth twice atĩ mwatũri wa ngũ agĩatũra aiguaga ũrugarĩ maita maya ũgĩatũra ũgathithina ũgĩciota ũgathithi. In the same book I found a statement, I would rather be a hungry dog that learns with freedom than become a fat dog that is chained. Ati kaba ngoro ndĩ ngui hĩnju yũrũraga ĩna wĩyathi gũkorwo ngoro ndĩ ngui noru na nĩ njohe. So cioho ingĩ they are not physical, they are mental. Did I say something? Spiritual. Some bodies are mental. Tarĩu ũngĩoya mbarathi ũmĩohererie gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire, for example gĩtĩ kĩa plastic
na karurigi barathi ndiri kundu ingithie no menya tuthimaga kindu gitagwo horsepower na ki na barathi no ndiri kundu ingithie tono wa me haki hakiri that's how some of us we are chained meciria maitu twi haha turarigicoka tugikaga zero grazing we uwe ndungihota we uwe andu matangiguteithia you cannot we wira waku ni kumagira kambe kwirorera ucio ni ng'ania ucio ni ng'ania uko ni bishop ne turamugurire ngari mwi nau you see that ucio ni murio wa ng'ania ni atweka ni araoirwo kwa jeshi akumoetwo ko wakaje ona wakaje matiwetwo because if you behave like that doing stock taking tuli editor aige muno icagi-ini to editor ona kuria tuikaraga na matauni ni arakire kuria andu mandikitwo full time job yes minding other people's businesses yes full time job okira ni arakire nyumba akite na guku Kamuru nirakuirwo ni mai how do they get to know this information because they are used of the devil idle mind is a devil's workshop and the worst thing you know ngikona mutumia tigo kwa ndume yugithagia ati my wife is a housewife if you don't keep your wife busy she will become a knife mucererio ndwe gwikare kia koro busy and that's why I appreciate I have a bishop friend of mine mutumia wake ni mwalimu wa ECD itago ECD shule ya chekechea ni gutirika mushara kega no bishop ucio eiguru muno he is actually a doctor mushara uria mutumia wake aheagwo is a peanut no ni umaga kundu kuraihu akamugira na ngari ikanywa maguta mutumia uyu atangi afford gwikira na mushara wake wa mwisho wa mweri kugirwo tu you understand this but the fact that mutumia ni umagaraga agathia agatinda na ciana mutumia ucio ndangituika kindu kiuru riria muthuri akinya level ya gutigithia mukawira ndakombwo ri you know what you're putting in your house that's a time bomb and a knife wow ati you are so insecure mukagua githie wira that means the best thing you get ni afutwo wira aikare nyumba ndwiremetwo utapata shida tibesha ukona thina because mundu angeikara you know we are rational beings mundu angeikara ategutimwo na atekuririkanagio na ategwika to activity mundu ni agurukaga ni urikoraga mutumia waku atindaga nyumba ndari mundu maragia nake but she has become wild areka maundu weird ta muthuri ungi wirega gukora mutumia wake akori akorio mutumia wake ate arekira nguo cia babu wao mamu wao no ithomo ici cia nguo ndaihu riu mamu wao agoka agatiga nguo mutumia ri akauga ndegucoka gwikira nguo ciake agekira nguo cia mutumia riu kande no niko makite anjuria rugano rungi mwira agekira ciothe kai mutumia muthomu twatwarana ri kanda ni wefirite tondu mutumia uyu ndarenda guthikiriria nyina no riu nyina ni ekwenda ku make statement ni ukumenya ndio mutumia tonya yumba ndarona muka arona nyina wavo through the dress uyu mutumia wikite psychology riu araria eja wow muthuri akaguragwo ya biyo so heto maundu kugura tondu riria ugikorire mundu na nguo cia mami wanyu ri ona rimwe arenda gukuonia ni sawa ni nyukwa wi guku aragitonyete nyumba akamwita Mathaa kaukire gero ni muka muka you know there are things we ignore na bandiko mauga topwe tunini ne tuninaga methabibu there are things we ignore muhunjia wothe idol ati wira wake etagirira ashirika moke kanitha aheo muhothi ndari undu ngiekaga muhunjia ucio kiria araturein either atuike muici kana atuike githaria na arumane acio nio maruma nginya ashirika ni maraga kuruta maruma ga ashirika tau hindi ya korona ndwonire ndwathia kundu kungiuga kwa itene irendio na ndarama ni ahunjia ria thiini wao they only know ati no monire mbeca through muhothi you must have dynamics uturo-ini waku ukamenyaga murango wahingwo hari ungi muhinguku you see that aria maikaraga magiciria to ni ma MC ati riu mariagira hospitality social gathering ni cianinirwo where did they go
either utuike muici na ni wandu aria wonaga magiuka gwika maundu tondu they have no passion in that. Yes. Ni matuika maburuka wonaga araburuka ginya ng'ombe agakwenderia ndegwa akwiraga ino ni gucokia coketie nyondo na kuu thiini no ugu ihana na ndio ithe witu arahutahutia ni nyondo ci thiini ino iri ndutaga iria we ciaretherera ino na no ikinye handu iciare mwate na harika na ni ng'ombe arakwenderia ndegwa. The worst thing in life is to become idle. Kuri andu makinyaga ho me level ya kuga matiragwo, you can't talk to them, you don't tell them. Agakinya handu tondu niwe uraugaga niwe manager niwe CEO akabutwo wira. We ndoi hari undu ungiagika kugie na mugate, put food on the table. Nona ati onaga andu aya makiururia matumbe magika he murata wakwa wendagia matumbe Ruiru athia akiugaga proteinous. Waigua mundu joka ota kuritoneti nake ati proteinous, very clean na akoragwo very smart, endagia matumbe ta kwaga bata. Muthuri ucio nginya ni akite buroti na matumbe he mutumia murata wakwa akite mukomboro na agaka muci wa ngoroba na akoretwo akiendia matharu kihwaini agatinangia matharu. Wewe muthomu we graduate but ego yaku ya mwitio we gutura tu na CV utumaga te ndonaga wira wendaga kara job urute ya iratu ikahana cia mwalimu jini ikahana bunwathi netage kwa kuguru gwagaruka kahana gikwa wathomire githomo kiriku giki kia mutwe gitange guteithia kwibanga. You see that wataruta mawira mayo uretanira ri mundu akinya kuria ri waga wira wa washimeni you can switch to something else. Ona ri mwana ke uranjiria atiriri na wamurora pio datari uri atari, he's very desperate no ne rakwira ni njikite anga computer engineering ndirenda wira associated with that. Ekondo darutaga wira na guko Sokfinai. One of my cousin akejerera gwakwa hendi aroka gwakwa ekirita tumi wandu tuiru tangi njiro tangi ya kioro uguo ri ikarita gwakwa ene athimagirio gwa gika to maundu manage ngeirigari ni ndirenda kumuonia no one wira uriku nyitira waya ndarenda ndwara ni ndaihu ndigenge ni kundema wira uria wari kuwonekaga ri indu ndonire ndangiona agire wira ni uguo ati muiritu arenda wira umwandike wira wa maid no arakuria ka mwana ne amiyaga mwana agirwo gwika atia riu ucio straight away ne gukuonia ni muragani wa muhe muiritu wira okiarore mwana waku ekuima mwana irio ariyage mwana ndagakimia ndagakimia ona kuri wira mundu ndingiruta wira kundu gutari muthuri igue ti wake ti wao we ni wira woka kuria no ni wanjiria kuhe mukwandiki condition we nduruta wira kundu gutari wira ucio ni muthuri ni ki arenda ni muthuri oka ni we na bata nake nigetha go control these are etiquette yo toro mwega twi guku thino we muhunjia how do you conduct yourself tondu rimwe ni tutwekaga murigo kuri andu ati andu makuona uguo nginya magakunyarara makanyarara Ngai because utwikire murigo kuri yo tondu weri urona tu kuheo magirwo makuhe ona utari urahunjio uguo no andu acio maitho mari uramarora magirwo makuhe wathii kuhunjia mae mahio wakora andu acio matire gwa guikara no wenda makuhe muhothi makurutire kuri na ni maratwarirwo ni mai na we ni wage no kumatwarira. These are sensitive in the spirit. He mundu njiraga guthikai ngikorana tu wa kanitha wakwa no mutumia uria watigwo ena ihu rikinyite iniuru mutungatiri uria wagirirwo ni kumuteithia ri akimera mushirika ucio tondu na ibuku ni aronekana ndarokaga wega ri tukamutumira muinjilisti a real story yatumire njigue ruo na yandeheire bara muno na ni muhunjia biu wigatu arauga ndu kanitha wao no wa mubango ibuku mundu ucio ndakirutaga no aya ni acirika koguo ri ona tutikuona uria tugoka gwikira igongona hau mucie ni hakunderu tukwenda tugathie kabu na ni mundu mugima ukuite mararia ndeto icio oyo athikwo ta ngui
The family members makirega. So there are some people who approached me. Mayoka kiugo kiria mambire kunjuria ndehagia atia, and I felt offended. Ngimera gwika atia ututhikire mundu. Ngimera reke thi menya ndirathikau. Ni mundu ukuite reke ngamenye. So when I went there, ndambire gutungwo ni ciana na mutumia ucio. Ngiuga andu matiritha. Mutumia ucio no wakwirirwo na ni gwatuika nita guikanirio. I took responsibility. Ngioya machini na ngithondeka igongona riu na ngetiria mutumia ucio mbia. Ari muiru akieroka. Ngetangatha ngiuga committee oko gwithire mucarie mbeca cianyu ici ni cia mutumia uyu. Muti mundu tarona. And I started and I finished na ngithika mutumia ucio. Later on muthuri uyu tondu ti muhunjia ni socio waka ri oire microphone ya Kenya nira kanitha-ini. Akiuga shamo ucio mumwire ni mukora. That's those word. Na arera ashirika. Aria aragire guteithia andu. You know there are people who are not supposed to even to call themselves men of God. Yes. Magirirwo makome wira gwa thigari. Because they matiritha. Riu ri andu acio ni mokire na miario yo marekondete makirequest ndimateithie mathite muhunjio riku tondu ni family member anyarara ashoka ruma ndungata yao. You know there are people who don't recognize other men and women of God. So long as mutire, they are so selfish. Tia kanitha wao. They don't recognize you. In fact, makuonaga tia tondu tia kanitha yao tondu tio supposed to be me. Ndirabatie kwira muthuri ucio kuga muthuri ucio ndikumuthika nyongererwo kindu ndimuthike. Yes, you say that because it's me and you're talking because that is what actually happened. Yes. And after that I got grieved anyway. I got grieved. No uria njuwe Ngai ne ndafuatire muhunjio ucio na ngimwira ndoka umenye shamanu na niä ndirä restricted kuhunjia itura riri hunjagia thi yothe marua hetwo marua wewe rungu rwa ndini yanyu na kigarura story yake je ni andu maraigua wiru ndungihe andu mite ya gutandika ndui nie njui atia kiti jijo ndire muhunjia tu wa shirika ria Ngai ahete. I'm a preacher to many people. He muthuri wa ngorire na mugithie ndajoe akengora tane muno gwakwa akijira nasikia we ni priest ona njetaga father ndoi ni pastor ka ndi father na ena marwetetwo mwana wake athie starehe na riu he handu muhunjia rakihu aragicaini ngimwira ndigite muhuri we office but I can recommend you he pastor murata wako thio mwire ndiragutuma we yari bara muhunjia ucio niwe erire mundu ucio wetu ajua kari na ndarutaga wira uguo na akioya thimu muhunjia akihurira ni wandakaria muno ukandumira mundu na timushirika wakwa na kwasa ni mukabira kimera I'm sorry ndathire an extra cost hindio ndai na pujut get drive kuma mucii nginya Nairobi ngoe muhuri njikire murwaire witu uyu mwana ucio ni aqualified agithie starehe family yo igikena muno muthenya umwe magiuka kunjokeria ngatho kimwana kiu toni giathomire ngikingurira kamera toto tuko twetu nini na ga shopping ikega muhunjia ura waregire gucainire ni ndamwitire okay tuhoere andu aya ni arenda gukiheanwo indo aheo no ndiamwigire ni ndamwirire mundu ria ndagutumeire ukirega gucainire ni we uyu ni kumwigirira makaramu perspective yake muonera wake wa maundu ugicenjia kiti jijongo gaita na guoya koro ahunjia ni ithuĩ tuheanaga ibande na bande ne andu matingire ibande magai ciuria okwaria fi tutingiheanaga no on a marriage certificate area tuheanaga it's not your property, it's government property ya thirikari oja thaa ici ni kwagirire tondu mundu mwamba kugira mwamba kuhikira kuria mugoka kanitha nikio thaa ici gutari kurugamia kanitha we take advantage of people nikio Ngai gutire thaa ici kurugamia hiki ndungiurugamiri kanitha
Kono urenda kurugamithio na ihoto ciaku thirikari-ini. We tatu atiriri hindi ya campaign ri. Yes. Ahunjia aria macokanagiriria politician tigetha mamahoere mambe mamavore kumavora. I know. Makimahenagia. Achirikaya ni aku. And that's why some politicians after they lose macoka kumena kanitha. They cannot value. Nona? Ukaigua andu nginya ni mekuraga na ahunjia ni mekuraga. I remember andue ahunjia ni makwite na njira ina kiriga makiruira giti gia gukorwo chairman wa itura riu hari umwe wekirirwo thumu. Ngai. No nyita chairman ndarekirirwo ni kabiri ahunjia ndagakorwo chairman. What? Nake niki kiratuma ende gutuika chairman tondu niwe uri hotaga ku manipulate politician agatigirwo indo icio itire kirathimo. I'm talking to you. Nanyita. Wow. Na tondu tugire ni kuri maundu twikaga in the eyes of God they are dead works. Ona no wake kanitha wakithie kanitha no mwakithirio uria urakithia kanitha ni wa kwigocithia ti urathimwo ni we ogocwo. Andu othe oka he nie kuma ria ndokire undu kono njakite kanitha ucio ni kanitha munene muno. Kanitha uyu wakwa watwikire waku nginya ri Kanitha wa Jesu. Kanitha wa Jesu. So those are dead works. Ono ukiona makiruganira acirika to mucirika ni auma guku na ii niwe urari muheani agathi kuria kungi akarumwo na itonga irwagirwo e mukono indongirwirirwo ngirwirirwo kaigua nginya no atumirwo message we utige kuoya acirika akwa. I mean, you know, I've been a minister for over 30 years, actually 36, na maundu maria hetukiire bara iria njuru muno heart breaking ciuma kanitha in the church. He muthenya ndetagwo ngathie kubundithania Bible study na andu acio ndimoi ti kanitha ndirahingura. One time ngiathikirwo message ngihariria guthie kuhunjia rucini na message yo ndandikirwo ni pastor ena guoya tondu naiguite ndathi ndahunjia ni kuraga na revival. Ni araigua kwina ngwataniro. Why do you have insecurity? Ati urugamage kanitha-ini ukagiria shirika matigathie conversion fulani. Ati kwina githomo ndaigua kina ikuru we ukamagiria. Why? It's because you are not secure. You see this? We don't own people. Mundu gukoro ati Ngai ni aramwita oke kanitha oke gwaku ti kugwira hem undu na gutuka mamwe timega kumaria no maturi andu ngoroi. Do you know there was a time ahunjia mbanyitanite a mungano fulani makenda watho hitukio bururi wa Kenya ukoro wina ndini inya na ni tumoi tondu ni marona riri andu ni morire. How do you behave like that? Yeah. Ta Hitler urenda gu control nginya witikio wa andu. And this is one of the things that made Raila president uria ungiachagurirwo age gutuika popular tondu ni kwahenanirio. Andu magithima kiheana mubango uria we this tugaciaria ukuru gwatuikite gaka ni gacira tondu uguo anjia kumenari ni makanda mekuhi. So majority of us we denied kuhe Raila kura tigiru gigi no ithui nyewe ini kanitha ati ni aroka kuhinga makani no ni maheni no ni kwari kiundu takiriku. So people cook things. It was just a suggestion. It's not even suggestion. Ni selfish. Very selfish. How do you wake up muthenya umwe ukire uge kanitha ici ni irakonegenera? It means ndwendete andu. You see? If you don't andu nio maragithi kanitha-ini icio. Yes. Ono kihunjagiria. Ati wewe taru kiti ungiukira muthenya umwe wikore ni wewe ika guku ri. No ukene. Andu othe ni marakuirwo ni mai. No tigarite. Nduri wathie taru uko ni ringi ukauma ringi wi mucerere tauni. Ukonaga ngari ni kamwe uguo ona ukigua guoya muno
ndaririkana hindi ya curfew ngima studio tukore ndathiaga road block ugakorwo murikitwo na matoci yes ukamaka na gutiri ona andu angi ukona ta wihitie no uthio gacerere murwaru thibitari okue juice no okue matunda wathi wanjie kumuria ciuria hey ni uraharwo andu kuria muciiri andu tiaga kaciume nene marauga wina guo no ni ngamera atiri nikio ndoka nduta wira wa Ngai ngurehere no ri wathi kuraga murwaru witwite nyanjega kuma muhahi inwanyita murwaru ucio wathi kumuona ni wa mutwarira indo but that is dead work that you've done tondu watiga wa muraga na nikio ni kuri andu matagirwo gucerera arwaru mari thibitari you kill them ona atiri nguhe nguo na kiti nguo no unjokerie nguo no waikara nayo muno na ndagorwo guo mbere ya andu ona guo kudura uje kitu smart kumbe ni kundunya iri gutu ndra make sure ndra guo mbere ya andu yes that is dead works nguo no rira yekiragwo ni nyina wa ng'ani yakoragwo njega nduhota ya mwagagirira nona waheanaga niki na rĩngĩ ona ti kũheana nĩkĩ nĩguo na ikĩhanaine tondũ nĩ ikĩhananaga ũkaigua mũndũ ũcio akũndimũtio rĩmwe yes korwo nĩ ng'ania wĩna nguo ĩno mangĩikarĩte wega nĩ ũrĩa shape korwo nĩwe waneanire that is what we call dead works gũkũ twĩ maũndũ maingĩ no ũkore mũndũ atĩ nĩ areciria kũbatithio no nĩ mwĩhia auge rĩu nĩ ndamenya nĩ njagĩrĩirwo kũrindwo kũbatithia mũndũ mwĩhia nĩ crime njũru mũno nĩ ta gũthika mũndũ wĩ muoyo okire mwĩhia mũigo kaboria auma mwĩhia mũmũ aumaga mwĩhia mũigo the state is worse so that also dead works so there are things we do and we think they are religious but those are dead works atĩ nĩ wakirwo guo weciria rĩu nĩ ũrenda gũtonga kahingũra children's home wahingũra no nĩ ya gũtonga ndũkarathimwo ndũgacemania handũ na Ngai tondu nĩ wĩra mũku ũraruta you must repent from dead works sure nĩ wathio ona igongona-inĩ nĩ tuge nĩ ũrasapotire mũndũ nĩgetha karacie tokarugama we Kariuki ngwenda gukwira ngukurora ta iria rĩriko no amenya ona harĩa nĩ ndĩrakuheire kĩgĩna kĩngĩnyitĩka na ndeto ĩyo ũmenyage ukamenyagĩrĩra wanyona ukamenya ndĩ ona ũngĩhũrwo nĩ mũtumia ũcio ma ndũngĩmũte tondũ nĩ harĩ andũ makuheire kĩndũ no igua mũndũ ũcio arũgamire kuga ukamenyaga ndĩ thoguo nĩ niĩ ndarũgama hana tigane niĩ ndũngĩagũra nawe reka ndĩmwĩre tondũ ĩganagwo area yakua mwanake ũyũ angorire ahiũkĩtie ngĩmũhe ngiri 20 kuma mũhuko wakwa kĩũmbe ngiri 20 30 akahũrĩrwo rũhĩ agake niĩ ndiendaga kũigua atĩ mũndũ nĩ aikarĩte ataracĩirie mũka ndamũgũthire ngiri 20 mbere ya andũ mwĩgana ũcio dead works wow no andũ rĩ nĩ mahũra rũ so we have people nĩ tondũ wa kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩkĩo batacemanagia no tugi wa Ngai because Ngai ndangĩkũrathima angĩkorwo guoko gũkũ nĩ kwamenyana nĩ waruta yeah sure wow Bwana Yesu asifiwe sana amen nĩ wona waruta ona ũngĩigua warĩrio nĩ Ngai uge Bishop Shama nĩ andathimaga tia gũthiĩ gũtangatha don't atĩ ta rĩu mũndũ ecirie kũhe kĩndũ ta 10,000 acoke akũhũrĩre thimũ akwĩre ndĩraheire 10,000 ũkĩmũrore mũno ũrore kana nĩ kũrĩ kĩndũ egũgĩkũgũrĩra ena 10,000 nĩ ndĩramũheire dead works ũnganagia tondũ cikagai mũno yes atĩ nĩ watũnya ngari-inĩ nĩ ũrenda andũ othe makũgane nĩwe wamarĩhĩra ngari you see those are dead works. And the dead works are done by politicians who don't know God. Because those who know God mekaga maũndũ atĩ tarĩu he kũndũ
kitu ndutetwo kuraihu nĩ Ngai hindi ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno ndaikaraga kwene mutumia andũ maumĩte na marĩ moke mandeithie description gaka nĩ kamwana tũteithagia nyina atũraga mũlevi na tondũ mĩario ĩrario rĩ ngomaga gĩtĩ-inĩ ti gũteithio nĩ wĩra ndutaga wĩ mwana no ũranyita there are people who would expect tondũ waikarire kwao I also reason somebody muthuri arahanda mutumia wahikire macemanĩtie handũ akamwĩra we Nyambura ndũĩ tiga waikarire gwakwa ndũngĩatuĩkire mũndũ ona arĩ gũka ũnjokerie ngatho let me talk to you kid nĩgetha andũ amaigue muthenya ũrĩa ndaruire kĩtĩ tongoro ndĩ mũru ũrĩa wandũgamĩrĩire etagwo Simeon thikũ cia mbere athĩnagia akĩnjĩraga ndĩrenda kuona handũ hau rĩu mũthenya thikũ ithano akanjĩra handũ hau ũmũthĩ angĩngora njĩre handũ hau ingĩmwĩra ona niĩ nĩngwenda kuona haku no grace yake yarĩyo kũrĩa airport rĩ gwĩ gĩtinga gĩtindĩkaga ndege yarema kũruruma no gĩtinga gĩtiũmbũkaga ona ti yarema no nginya rutwo harĩa gĩkorwo ranwe no nginya rutwo harĩa gĩtinga gĩtiũmbũkaga na ndege ĩyo ndĩthiaga atarĩ gatinga kau no nginya kamĩcokie thutha ũngĩthiĩ kwanyu Karaũrĩ ũcemania mũtumia kĩtingo rĩa soda nĩ niĩ ndaciarithirie mamu wanyu no ingĩaciarirwo nĩwa nĩ ũrimũ watuĩka ndaraca ya mũndũ ahĩtũke na rĩngĩ ona ndwarĩ ndaraca no kũmũnũha wamũnũhaga warĩ na wĩtagwo kĩ ũrambani rĩu rambani arĩ na roho na tita wohĩ ndaumagaririe thenge thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya itikahaice harika cia Jakubu arotete akona nĩ ona thenge akona thenge na nĩ erĩtwo nĩ mamba yakerwo iria ciothe igũcerwo ciake bũu nĩ ciaku ũhĩ ũcio ũgĩtonya rambani tondũ arĩ konimani kĩmenya we nawe nĩ ũkuona kiumagaria thenge harika igũciara kĩci cika gũtirĩ no kĩrathimo gĩake kĩarĩ thĩinĩ wake that's why I would tell you kĩrathimo ti gũthiĩ ũthiaga gwĩcaria gĩkorwo thĩinĩ waku kũrĩa ũgathiĩ no ũkagacĩra no ũkarathimo so ndiagire gũkũra nĩ ũndũ wa ũguo but I felt so offended ũkaiguaga ruo atĩ mũndũ ũcio ona akĩrũgama kũrĩ andũ manarũgamia ciana ona kanitha-inĩ mwana ũcio acangĩrwo nĩgetha ahote gũthiĩ cukuru ũgacoka ũgakora mwana ũcio mbeca icio itinamũteithia kana ona tondũ nĩ acangĩrwo rĩ ũrĩa ndahinga cukuru atũrage gwaku mũgũnda arĩmaga ngombo but the key word is that maũndũ maya ũreka rĩu mũirĩtu ta ũyũ mũndũ mũgima akĩra mũirĩtu atĩ nĩ harĩ kĩndũ agĩrĩirwo kũmũcokeria gwaka ũrĩ ũrerika ũrĩhagwo you're just a conduit tarĩu ona ithuĩ rĩ o ithuĩ tuonaga haha rĩmwe no tũke twĩke program ta ĩno mũndũ wĩ kũnene agũthikĩrĩrie akũrathime niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũiguĩra ũiru atĩ nĩ ũrathimirwo I was just a conduit ya gũkinyia tu mwaki ũcio nake Ngai andĩhĩre kũndũ kũngĩ and the other thing maũndũ maingĩ marĩa Ngai atwĩkagĩra nĩ tondũ he ũndũ twaneka agĩkorwo he mwana wateithĩrĩirie agĩkũra rĩ ciana ciaku Ngai nĩ agateithĩrĩria so ndũnyitagĩra Ngai mũro but there are people makĩhana tarĩ service marekĩra Ngai nĩ maradimandi kũrĩhwo atĩ tondũ nĩ a contribute rĩ agĩgũteithia harambĩ yaku nĩ niĩ ndarĩ MC tigane niĩ gũtingĩacangirwo mbeca icio tigane niĩ ndũngĩathomire tigane niĩ ndũngĩahikire tigane niĩ kĩtĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ rĩrĩ you find very interesting atĩ kũrĩ mũndũ wakũrire na thĩna ta Bishop Shama no nĩ andũ aingĩ mũno not one not two not three o mũndũ aradimandi ũmwĩte baba nduĩka nĩ ũranyita ũguo how heartbreaking would that be o mũndũ wothe athi nĩ toguo ndĩrathiĩte Germany mũndũ aigua nĩ ndĩrarĩ Germany kĩũria kĩa mbere ũrandeheire kĩ na ndagũtwarĩte you get that but you because you are my colleague I would understand you you know I would understand you but we ndũramenya thĩna ũrĩa mũndũ ũcio ahĩtũkĩire you see this so we do things ona rĩngĩ mũtikoragwo nake hakuhĩ no tondũ nĩ aigua nĩ ũrathire rĩu na you know success attracts success nĩ attractaga koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ I'm saying this don't okorwo nĩ ũratũthikĩrĩria andũ acio makũrerire don't be intimidated atĩ you owe them anything you don't owe them anything Apostle Paul is putting this I don't we're the debtor
thire uria tuwe naguo ri ni wa wendo Niguo. You don't owe me anything. Ona ni ujuka haha ngamemerekia ngari akiugo kia Ngai ngaka ngoro cia andu micii karugama matire na thire wako. Yes. No. Na aria Ngai aranduraga akagwa ehe ndugatano ni ngume support. Well and good. You receive the blessing as I get blessed. Tenda mema nenda zako. No ti uture hau ikaririire mundu ati ndaguciarithirie. No. Wewe gitinga. Wari gitinga hindi iyo. There is a special grace Ngai aheaga mundu. Tariu to ni nderete ciana nyingi muno ri. And when I see them doing well, I feel happy. I feel very happy. He kamwana gaikarire gwakwa gakiuma gwaka getuika huka gagithio guo githomagira beauty oguo ndacemania nako gakanjira geithia nyina acama kamwana kau riria ndonire ni gaikara wega githii kuhingura nyumba yako ri you feel good. Yes. You feel motivated ati kwi mundu wokire gwakwa agituika kindu kia bata ndui ni kuri andu thiini wo to mendai muno cia guthukia cioneki cia andu ungithii ukure gwake ndugatuika kindu kuu gutihikagwo gwikiroho kia ndugugio so long as no anyitana na andu acio so we must be careful even when we are preaching the gospel. Yes. Tondu no twage ku present Ngai uria agiriire. There are many bishop and pastors handu ha gutwara andu muoyo-ini andu makorwo me muoyo we wonaga mundu to cio kamwitigira ndungenda ku associate nake tondu kuria hunjia makinyaga level andi mandikiri arenda aku control muhothi kana gicunje gia 10 arega agakuoha ucio akire murogi na ona akauga vabari ndugeteithia ona he muiritu tariu turari nake hindi ingi aranjuragia gwika atia tondu wa guthama kanitha guku agathi kundu kungi muhunjia wake aramwirire nawe tondu ni wathama guku kwanja ndambadonio kiroto-ini kwanyu ikurumanirira agaki nginyo nawe ni ukurumirirwo ni ikuo yani guguthiriten. Submission is not slavery. Submission is not slavery. Na kanitha ti njera. If you are under somebody ati thiini wake ndakuwicaga maundu mega na endaga riria mura celebrate ni hindi iria arakubora kana roya kindu kuri we riria wi weru-ini ndangi associate nawe mundu ucio tigana nake mweherere. Wow. Mweherere biu. Because God will connect you na mundu. You know when you become a father, taru ciana ciakwa ndingi demand ate mwana tondu ni akinya miaka 30 ndimurihagia nyumba. I have gone through hell. Yes. And I would think it my prudence responsibility ona kwaga kurihia tikuga ate mwana ucio ni agutwika gitonio ndingeigua wega ona riria mwana ekunengere mbeca kanengere uguo I see it's not my right. No kuri muciari urerete ciana ni taka project yari nako. Let me tell you ngui iraciara ciana 12 eko give you generously ona yaimwo irio igathie kambe gwetha irio igoka utahikira twana ndungigwa ngui wekirera twana tugigitucinuraga thogu athire na guku kambe tuguito ireragira ruko-ini ikakuigana tuguito tu manyita ngumuongithia nginyari tugitie thoguo tuguito tu ona kwake mejaire no. That's not be na kiongithia ndikona agenda ungiararera mwana ni iritu ino ni njohi makandaciria. Who told you? Arohitia riu athie kiu ni kirumi kwi mwana tondu ndanathi na njira iria ati ni aciara mwana riu aciara mwana riu ri ni amuconorithia ati anga gutire ki nona hari areciritie ka project kari areciritie negakwama. So when even you are bringing up your children ndugakorwo wina projection ya kuga ati ni magaguteithia. Who told you? Wow. We ikawira waku tondu Biblia yuga muciari uria mwega ni uria utigaga ugai ti kuri ciana ciake kwi ciana ciake na nigwiciria bishop ni tukurikiria hau muthenya wa muthi tondu ndona producer witu tatwira Mathaa maitu ni mathie neguo ngwenda ugire andu ayo horo no mahe parting shot nigetha matige kuruta mawira matu ndunoigwa kiti ati tondu ni wathomithirie mwana akigia ngari uturi muinagira we no warehagwo mushara. You see that? And that was your work. No ithirie mundu kwa jeshi uture umuinamagirira ati anga we have gotten not the blessing tondu wakwaga kumenya kiria Ngai aroraga. Nona ko benefit Ngai atorathimaga maundu mangi. They are what we call invisible blessings. Yes.
because no atwekire muraika to somebody that needed help. Okay? Tuwe ndogi ahikire tiga nenda kunyitithanirie na ngania na menya ne baci ria mokite. Nitari we ungi ahikire. Ona ndogi ahikirie tiga ona ndogi andwarire kuri ucio tiga ne baci kwari. Oguo nawe ucokerio ria wathondekete baci ngatho. Tukiambiriria au chain. Kid. No riri. Oiru ni kirathi kia muico tana tuika murogi. Oguo twina endu ingi mena uiru to ni marona ni succeedire. We should drop that. Yes. Na turutire Ngai wira mwega. Anyway, Ngai wito aromurathima. Na akirora wira wito. You know, kiugo kiria kimagagia muno ri. Kiugaga okena ni aria mari hurukaga. Wira muritu. Tondu mawira mao ni mari maumaga thutha. Mawira macio urutaga ni magakuma thutha. Riria kauma guku thina. Because even when we are alive, shira wa Ngai nduri appeal. No ucokie appeal. No ucokie shira wa Ngai riko. Kuringana na wira uria rutire Ngai. And we have men of faith like Hezekiah. Warugamiria kira Ngai ririkana undu ndana gwikira. You can put God into a fix through the work that you've done. But it should be not dead works. Hallelujah. Wow. Wow. Thank you muno Bishop. Tondu hindi ciothe ria twagwita ni ukaga na tukainuka twina kindu na turathimitwo muno. Amen. Ebi twakurathime na gwike wega na ni tukwendete, we appreciate you. Na thank you tondu wa gukorwo we so impactful thiini wa miturire itu na ugatuhigia na tukamenya ni atia twagirwo ni gugika. Mwiroreri wa KTG official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui muthenya wa umuthi kuma ria twambiririe video ino kinya hindi ino twamirikia tukwendithiria wega wa Ngai na tukwire tiga kuruta mawira mena dead kana mawira maria makuite tiga gwitikira ruta mawira magikuma thutha magikwariria rucio magiuga wega waku rucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ebi twamwike wega na murathime na mumenyerere na amutongie na ona ihinda riri amumenyerere mukiumagara na mugicoka arotwarana hamwe na inywe mawira-ini manyu na kuria mutindaga araumuhe gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu. Nya hindi ria tukona na video ini iyo ingi Ngai witu amwike wega. Shalom.